Urimi wa nyanya ni undu umwe ukoragwo wikireirwo ni arimi kaunti-ini ya Kirinyaga indi magakorwo na thina munene hari wendia wa nyanya ici ni kwaga handu mangienderia na aingi ao makoretwo makienderia mikira-ini ya barabara nene ya Nairobi guthie Nyeri mwena wa Makutano. Indi riu endia aya ni marumbuiitio thutha wa kuhingurirwo thoko ya mwanya na niyo ya mbere guku bururi-ini hari wendia wa nyanya iria endia aya mariendagiria nyanya ciao. Riria kuri na mbura nyanya ciao ni ithukangaga na njira nene na gutigwo magitara hathara, no riu thoko eno ni kumaninira thina uyu na makorwo na kundu gutheru mangienderia nyanya ciao. Gavana wa iguru uria uhingurie thoko eno umuthi aigite thirikari yake ikoretwo ikihura njeki arimi ya nyanya kaunti-ini ya Kirinyaga na njira ya kumahe mbegu cia kuhanda milioni 1 na kuguna ikundi 69 cia arimi, na kwa ihinda riri kaunti ya Kirinyaga niyo itongoretie hari urimi wa nyanya na gikiro gia tani 65,000 oro mwaka, na arimi mareyonera kigina gia ciringi bilioni 1.5. Project eno ya wezesha ne tutaithitie arimi aingi a nyanya na tukongerera seedlings milioni 1 na ngiri 100 na tukahanda seedlings icio mugunda wigana eka 122 na tugakorwo ni tuongereire nyanya iria irakurio Kirinyaga na ngiri 11 tani ngiri 11. Na kuona kuri na wingi wa nyanya na imwe irathuka kumana na wagi wa thoko na arimi magathie hathara nene, wa iguru igite thirikari yake iri mubango-ini wa gwaka kiganda gia guthia nyanya. Endia thoko-ini ino ni makenereire ukuria uyu makiuga riu ni marutitwo ndoro-ini na nyanya ciao itigukorwo igithuka ringi, makiongerera atiri na kundu kunene gwa kwenderio. Tukugia na igweta taikari ya guku tondu riu riria twina kuria barabara-ini no tukorwo ringi tukioneka tutaikarite wega, no riria twi guku thiini ri yani kurioneka twi handu hega. Nafasi ni nene gukira arimi, koguo tura expect ni tukurehe indo ingi guku ta hoho kana karati. Kwa ihinda riri thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ni marikitie gwaka thoko 15, wa iguru akiuga mbere ya mwaka uyu wa kigina uthirite thirikari ya Kirinyaga ni gukorwo yakite thoko ingi 4. Kurikirira gwa thoko eno ya nyanya mwena wa Makutano ni uguni munene kuri aikari ya kaunti ya Kirinyaga na makiria arimi ya nyanya riu mari na kundu gwa kwenderia nyanya ciao, na au kabere marakoragwo magicienderia kuria barabara-ini na nyingi ciacio igathuka. Handu-ini ha Kameme TV kuma Makutano kaunti-ini ya Kirinyaga, Zagwa Wainaina wa Kierie.